Arutwo 23 ni makuruhanirio mũtino-inĩ wa barabara mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia kĩroko kĩa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa magũkuĩtwo nĩ mbathi ĩno ya mũndũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Nyeri. Kurigana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũrĩa uhanikire hakuhi na mukawa wa Green Hills ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Nyeri, mbathi ĩno ĩteire mwerekera na gucoka kũgũtha muti ũrĩa uma hakuhi na barabara ĩno. Ndĩ haha gĩtĩ-inĩ itũ njetereire hingũrĩrwo rĩ nene nyonire mbathi harurukite na ndona ni ta mburiki kuregete tondu iguikurukite na speed na yambia nginya kuhana tera shuga so riu yakinya haha ogwo he mundu kurugamite ukwambataga akinya haria ni aruga tondu ni ngihitukire tunake riu kuma haure ni njiguire o impact. Andũ a wendi mwega ni mekinyirie haria mũtino ũyũ ũhanikire na guteithĩrĩria kũruta arutwo aya mbathi-inĩ ĩno na kumahanyukia thibitariini wa PGH. Ikabidi tuanze kuvunja madirisha kwanza kutoa watoto. Although watoto 6 ndugu yangu walikuwa wameumia. Na kuna mmoja pia nimemtoa kumweka pala lale akanambia hawezi kulala mgongo. Kurigana na county commander wa borithi county-inĩ no Wilson Makilap, arutwo 11 gatagatĩ-inĩ ka 23 nĩo mauma na nguraro nini na gucoka kurekererio kuma thibitariini ũyũ, gũkũ atandatu a arutwo arĩa matarĩ hatĩka-inĩ nene magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, gũkũ na wangĩ atandatu arĩa matigirwo na nguraro njũru magĩthiĩ na mbere na gũkoma thibitariini ũyũ. Wazazi pia we engaged katika kuangalia ni gari gani inaweza kupeleka watoto wao shule ile wana imani nayo. Makilap ni ugite ni mambikite mũngũrũrio wa ngari iria ciothe irakuua arutwo a thukuru na kuruta mũkana kuri aria othe matagũkorwo makinyanĩirie ikĩro cia gũkuua arutwo kuerwo ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.